Twacokereria o ringi tabarĩra nĩ nditimũrano kuma gũkũ Kameme TV twĩ St Anthony Catholic Church kuma gũkũ Engineer sub-county ya Kinangofu county ya Nyandarua. Kamwira tucokete kwĩkaria gũkũ tũciũria nĩ nyingĩ mũno. Mheshimiwa Kwenya nĩ akinya mũjumbe wa gũkũ andũ maroria kũtatĩte wĩra wa mũingĩ uma kũ. Pole sana ndacerwo hanini Franklin Imajavi-inĩ nyuma na mũcemanio na twarithia a nduthi a New Vision boda boda sacco na nĩ hĩndĩ twatigana ndagĩka icio na poleni sana nĩ gũcererwo ndirĩ mũtugo ũcio wa gũcererwo thĩinĩ wa tabarĩra icio. Ũmũthĩ ndikwenda gũikara mũno twarie mũno reke ciũria ciume kwĩ aikaria gũkũ tondũ nĩ nyingĩ mũno. Njenga ciũria ikwe ciũria gũkũ nĩ nyingĩ na hena mũthuri ũkire na karatathi ndĩrenda ũrie kĩũria gĩaku na uge umĩte kũ na marĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Kahoro wa Gateri gwitũ nĩ gũkũ wodi ya engineer na ndĩ mũikari wa gũkũ kinya gũciarĩrwo gũkũ Gĩkũyũ biũ. Ciũria ciakwa nĩ igĩrĩ na nĩ na ihenya tondũ kĩa mbere nĩ kũrĩ county government nĩ ũndũ wa mbeca icio ũgũtuĩkaga tũraheirwo na mbeca icio kũringana na ũrĩa maria mauga mbeca icio irehanirwo igũthiĩ gwaka plant ya potato or karau. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ mũno mwena ũyũ na nĩ ithuĩ ona ta ithuĩ itonga cia county ĩno nĩ ithuĩ tũkoragia maũndũ marĩa maingĩ-rĩ indo ciothe iria ikĩhana gũikarorio karau tondũ nĩkuo gũkĩrĩ atongoria. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ-rĩ nĩ wega nĩ tũrona arĩa mekĩte ũndũ nĩ tũramona ona nĩ ũiguire ona mheshimiwa atakinyĩte nĩ tũkugaga tũramwĩta wa gĩthomo tondũ nĩ tuonete mũndũ akĩruta wĩra nĩ tũrona na ũrĩa ũtararuta wĩra no tũrona. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ korwo county government nĩ yendaga gũteithia andũ aya aitũ nĩgetha tuone maũndũ maingĩ-rĩ andũ aingĩ tũrakũra na ihenya nĩ ũndũ wa mĩnanda tondũ tũroka kũhũra ng'ombe mĩnanda na matingĩhota gwĩciria ũrĩa mangĩhota gwakĩra andũ o handũ deep ya ĩthondekwo tũikĩrio mũnanda tondũ mbeca icio irokire handũ haikagayanwo na kũrĩa nĩ andũ amwe. Ũguo twakiuga atĩrĩrĩ maikare makĩroraga na makĩmenyaga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragia iria rĩrĩa rĩingĩ ũtonga mũingĩ umĩte haha Kinangofu ũcoka na gũkũ nĩ division igĩrĩ na ndirimenya nĩ criteria ĩrĩkũ mahũthagĩra makĩgaya mbeca tondũ nĩtatũigananagio na gũkũ na kũrĩa. Ũguo magĩrĩirwo gũtwara the criteria that they use magĩtũgaĩra mbeca nĩgetha ithuĩ tũgakoragwo na ithuĩ tũra produce more gũkĩra tũranyita. Ũrĩa ũkonainie na kĩgĩna haha nĩ agũcokeria. Haya harĩa hena kĩũria. Kĩũria kĩngĩ harĩa thutha. Amarĩtwa njĩtagwo Eunice kuma gũkũ Kinangofu. Atongoria ndamũgeithia nĩ mwageithĩka? Nĩ ciũria ciakwa ndĩrenda kũria county government na constituency ya Kinangofu tondũ nĩtũrona mheshimiwa harĩa nĩ tondũ ti therũ kĩrĩndĩ gĩkĩ-rĩ nĩ tũkwenda gũkĩũrĩria ciũria ũmũthĩ nĩ tondũ twĩna kĩũria Mr. Gacomba ona no kĩũria gĩaku kĩrĩ oho nĩ tondũ nĩ watwĩra ũhoro wa World Bank ũhoro wa mbeca. In fact ona nĩ tũreũragia ona nĩ tũraugĩte nĩ tũgũkora ngabana tũmũria atĩrĩ namba ĩno ĩmwe twĩragwo ũhoro wa namba ĩmwe-rĩ namba ĩno ĩmwe nĩ kuga atĩa tondũ in fact nĩ tũkĩona maendeleo ũrĩa twĩrerwo atĩ kwĩna maendeleo ithuĩ tũtirona maendeleo ta Wanjikũ since tũrĩ arakaru reke twarie ũhoro wa ma nĩ tondũ ũma na kĩhoto ũrĩa tũrona. In fact ona mwaigua mheshimiwa Kwenya akĩrwo ũhoro wa gĩthomo-rĩ nĩ tondũ nĩ tũrona improvement ya gĩthomo. So mheshimiwa nĩ twagũcokeria ngatho Mr. Kwenya nĩ tondũ nĩ tuonete wĩra waku mwega. Koguo-rĩ to mũthĩ ona tũgwĩciragia gavana nĩ aroka tondũ in fact ciũria nyingĩ mũno ciuma cia gavana nĩ tondũ MCA tuonaga ũrĩa wa wodi ya engineer witũ nĩ orire nĩwe wa wodi ĩno ya Gathara. Koguo ithuĩ tũtirĩ MCA by the way ona koguo no twĩrwo gĩthurano ũmũthĩ no tũcokere tondũ nĩ atwĩkĩte haibu na twararire tũgĩthiĩ. So rĩrĩa ũraigua tũkĩũria ũhoro wa barabara tũtingĩũria anyway gavana tũmũkuithagia maũndũ marĩa matarĩ make tondũ in fact ko ndĩrona ta Mr. Gacomba kana Mr. Njathari nĩ tũngĩraigua wega tondũ nĩ tũngĩramoria ciũria na kĩũria kĩa mheshimiwa nĩ gĩkĩ. Mheshimiwa thitima ikĩngĩ nĩ twakĩgũithĩirio post
but tutirona thitima ingĩ rũgamĩte ciani tũtiramenya nĩ atĩa gũthiĩte koguo mheshimiwa hau nĩ twagũtũma nĩ tondũ thitima ĩyo nĩ tũng'eng'anĩte nayo na nĩ tuonete wĩra mwega nĩ tondũ tũtiraraga tũgĩkũria na nĩ tuonete wĩra mwega ũkĩruta so tũrenda mũtongoria ta Kwenya Wathiku wĩrutanĩrie nĩ tondũ in fact nĩ tuonete niĩ tani nĩ manjũĩ niĩ nditimũrano niĩ nĩ ndĩmĩũĩ arĩa nĩ moĩ ndiũkaga namba njega tondũ in fact Wanjikũ niwe mũndũ ũrĩa wa bata wa kũrutĩrwo wĩra koguo nĩkĩo twĩna bitterness ona andũ aya nĩ arakaru ona mekuga maheo kila mũndũ nĩ tondũ tũrĩ arakaru no in fact tũgwĩciria Mr. Gacomba nĩ twagũtũma kwĩ gavana nĩ tondũ we mũkuhanĩrĩirie ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ mbeca icio itigagĩcoke next time rĩ itigagĩcoke igĩtũrutĩre wĩra. Thank you. Mwena ũyũ mbere nĩ tũramba gũcokia ngatho nĩ mbia icio tũkĩhetwo tata county ĩno itũ ya Nyandarua no ngĩheana example rĩ he county ingĩ ũngĩgweta na marĩtwa for example no tũgwete county ta ya Makueni ĩgĩtongorio wega mũno nĩ governor tũĩ ũrĩa ũkoragwo kũu ũguo Kivutha Kibwana nĩ tũthi thĩinĩ wa Machakos nĩ tuone maendeleo marĩa marĩ kuo nginya gwakĩtwo thĩinĩ wa iharo nene makĩria gũkĩra tũrerwo kuma kũra Mũrũngarũ no rĩu rĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ mbia ici ciathiĩ atĩa cioka Nyandarua na ĩko cina mwena ũrĩa ũngĩ tondũ tũrona maendeleo ta twĩrei nĩkĩ kĩu kĩ thĩinĩ wa Nyandarua gĩtũmĩte mbia icio ciũke mũkĩaria ma tũtirĩ na thĩna nĩ tũrakena ciũre ciũke nyingĩ mũno ta tũgweterei maendeleo atĩ twĩkĩte kana mbia mwĩna cio mũraigua guoya gũcihũthĩra nĩgetha mũtikerwo nĩ corruption cigacokio tũgaciona mũkerwo inyuĩ mbia cianyu mũhũthagĩra wega maendeleo ni gani? Arĩa thutha na ngwĩhoka atongoria nĩ maraandĩka ciũria icio. Arĩa thutha marĩtwa makwa njĩtagwo Stanley Theuri na nĩ ndĩrakena nyonete atongoria itũ me harĩa mbere tondũ twaumĩrire kumĩra na nĩgetha tũmathure na nĩgetha matũrutĩre wĩra na tarĩu thĩinĩ wa Nyandarua itũ ĩratuĩka nĩyo namba ĩmwe nĩ wĩra ũrĩa ĩrutĩte no ithuĩ ta Wanjikũ twetha wĩra ũrĩa ĩrutĩte tũkawaga na mbeca ta icio nĩ heane no tũkarigwo igũcoka irute wĩra ũrĩkũ tarĩu tũngĩrora thĩinĩ wa taũni itũ o broti gũtirĩ handũ hatarĩ na kĩara tũngĩcoka tũrore thĩinĩ wa harĩa taũni ũrorete na borithi ngari ona hau iragera tondũ kĩara nginya nĩ kĩihũru na ngari nĩ gũkwama irakwama hau nginya mheshimiwa Kwenya ũngĩgera handũ hau nona nĩ ũgũkwama na nĩ ũru mũno itũra rĩrĩ aku ũgĩtuĩka atĩ ngari nĩ gũtindĩkwo ĩratindĩkwo nĩgetha ĩkwamũke ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa security ya matawa maya twenjagĩrwo gũkũ barabara thĩinĩ wa security ĩno twenjagĩrwo gũkũ barabara na ũngĩrora taũni matawa nĩ maikũrũkĩte thĩinĩ wa taũni na ĩno itũ ũngĩambata kuma haha gũthiĩ nginya Magomano hatirĩ security na marima marĩ menje no tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ marĩ magwĩka kampeni nĩgetha macoke mathire kampeni yathira marima macio magĩcoka magĩthikwo ithuĩ no twende ta atongoria aitũ matwĩre atĩrĩrĩ to taũni itũ nĩ namba ĩmwe rĩ na mbeca nĩ heane rĩ mawĩra ũcio wothe mahetwo rĩ kana matangĩtũrutĩra nĩgetha na ithuĩ tũhote kuonaga atĩ marutĩte wĩra mwega mheshimiwa Kwenya nĩ mũndũ wa bata mũno to wĩra wake nĩ ũraganwo na nĩ ũroneka bwana Gacomba wĩra wake nĩ ũronekana mũndũ wa mheshimiwa wa Mũrũngarũ nĩ ũronekana mheshimiwa wa engineer wĩra wake nĩ ũronekana no nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ tarĩu mheshimiwa witũ ũrĩa twathurire gũkũ rĩ ndonekaga na tarĩu angĩikarĩte thĩ haha nĩgetha tũkĩũria ciũria icio rĩ tũkamũria kĩũria nĩgetha agatũcokeria ciũria cia mũthemba ũcio. Thank you. Twambe tũcokerie icio na tũkwambĩrĩria na mheshimiwa. Well, thank you mũno nĩ ciũria icio ciothe ciũrio nĩguo ĩrĩa gwĩ confine na ciũria iria cinjĩgie wa mbere Franklin gũkũ gwitũ Kĩnangobu twĩna thĩna mũno wa thitima na ti hĩndĩ wa mbia rĩrĩa ndaingĩrire office my first business ndekire kĩndũ gĩtagwo constituency electricity needs assessment na ngĩrĩkia kũmenya connectivity itũ ĩkinyĩte level ĩrĩkũ by the time I got to the office mwaka wa 2017 August we were at 34% connectivity harĩ mĩciĩ igana rĩmwe no mĩciĩ 34 yarĩ na thitima ngĩcoka ngĩka mapping ya kũmenya all the transformers iria tũhetwo nĩ thirikari kũrĩa guothe ciĩkĩrĩtwo we have that in our Google Maps nĩ tũciũĩ kũrĩa cirĩ tũgĩcoka tũkĩona most of them itiarĩ utilized ciacavaga mũciĩ ũmwe mĩciĩ ĩrĩ mĩciĩ ĩtatũ
again is a capacity rigi transform imwe akona capacity ya gusafuta mĩciĩ 50. So what I did ngiandĩka marũa na ngiattach all the transformers iria twarĩ nacio ngitwarĩra cabinet secretary wa energy etagwo Keter, na agĩtũteithia ku fast track nigetha procurement iko nigetha tuike maximization ile yari second phase na third phase, na nicio she ongoing as we are talking. Transformers show by the time she kurikia gwikwo maximization tuko to at 47%, so we are connecting another 5,000 households. Ugo ne kuga tugota guthi na the same pace by the time turakinya 2022 otogo president yarauga turenda universal coverage ya electricity all over the country. Onako tia ko to achieve it 100%. Nituko tukinyagite gatina if we are going to maintain the same pace. However, nitukoretwo na thina wa go slow down ni undu wa processes cia procurement cia Kenya Power and Lighting Company na Rural Electrification and Renewable Energy Authority. So iretwo REA riu ni ratigire gwitwo REA after the passage of the new energy bill, energy law, tondu ni law, it's not a bill. Na thina tukoretwo naguo ni ati last year president ni erire every procurement and accounting officer to step aside. Ugo gutiri procurement irathiaga na mbere tondu nobody really wanted to commit themselves in issues of procurement. So it's like turagire na one whole year wasted. Riu gukigia na mawira mathiaga na mbere ni maremire kurika tondu wa materials kwaga. Gugikirwo thitima, gwikirwo ikingi na waya gwikirwo kinya transformer kungi kwagite meters no mukaci procure ni the procurement officers. Ukiaga waya kungi ikingi ni irugamite kungi gukiaga ikingi. So tuna challenge ho ni ndira gwitikania noguo Eunice auga ati ni tukoretwo ni kuri na kundu gwikiritwo thitima na this connectivity no ndira connect completely to 100%. Then issue ya reason ni my brother uhoro wigi security lights. Already have done a letter to the permanent secretary kana principal secretary wa energy Dr. Joroge. He can bear me witness ya krone arona nioi ngimwiro horo wa engineer town na engineer town diaritie tu horo wa electricity lights jaritie kinyo horo wa gwikirwo rami through to upgrade to koro tukeheo mbeca cia kura to tuheo mbeca cia kera. So there is so much that is ongoing, albeit kahora to ndurigi nacio processes cia thirikari otorokio wa mbogo ni cithiare gikahora, but tutikire turakinya hau no ni nirjo no tugugikinya. Bwana Gacoba, hena kiuria kiuririo haha ati utonga ni muingi muno guku no hari gukinyithia mibango ya uthii wa na mbere guku ni gutigagwo muno na thutha. Thina weha to ni inyue mugayaga kigina ri uhoro wigie budget thiini wa county ino ri ndiki kirathi na mbere na ni gatho ni toru wa kiuria kiu giacokio ni ao haria muratoa ko ndira mumenya guciria bwana wa buweda tuthoreka budget cia county tutoro equitability bia citu okondi cia farafara tugana wodi we ihana. So aikone jatha ena bia cia wodi ya tumuhete okoni wa gathara ena bia cia wodi ya tumuhete muronga rutaguna kura kungi. So in terms of equitability okoni last year twaina million 16 cia fara cia mai million 8 na irathi igere in every ward. So those resources irathi kura ndo itu aiko ndona maendeleo ri ayo kuria mheshimiwa wake maendeleo ma farafara bekire ha na beca ici but thirikari itugaite beca na understand to rukwenye no magitoyaga bia beca yetu yako ni thirikari nene equitable share is about 4.5 billion. Bia icio ugicoka urute mishara ya rutitwo wira na operation and maintenance development o mukurutwo mheshimiwa nitakindu 2 billion. 2 billion tuna ministry nyingi, tuna Ministry of Health, Agriculture, Sports, Roads and all that. Bia icio ugicoka cikaire tako tuna beca igitukutu ni thirikari niko turaria equitable share to mheshimiwa kire ha mathie buge magari ko counties in terms of more resources itho ne atu tuguthi na mbere to beca icio ngifangirwo to tuna budget iyo beca iyo tugayaga no cia ukoro ikirikia mauru ma mwe turauga no icio nini ciukaga ta cia farafara iciuka wodi ino tariu injinia bwana Njatha ni muira ni turahene milioni 8 ciokera kablo padi ya engineer. The money is the budget na ni hene ginya contract kuja contractor is on the ground aberia wira uriku aberia wira ucio uguo mbeca iho ni atongoria makomete aicigo icio niguo urauga ndauga atiriri ndauga mbeca
bwana wabu ndauga nĩgetha manyi nĩ wamekĩra gĩterenge-inĩ no mbeca rĩ wĩra wa mbunge bwana wabu rĩ nĩ ku appropriate mbeca kũgĩra mbeca na twĩkĩra mbeca nĩ iheanĩirwo contractor nĩ mũnengere nĩ mũhe wĩra anjie wĩra handũ arĩkũ na ngũcie na nginya marũa tondũ mbunge nĩyanendire mbia rĩu mũngĩratwĩra atĩrĩrĩ on the ground mũndũ ũcio ũrokĩte ĩga tũkore gavana tũmwĩre yes sawa nĩ sawa rĩu twakiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa tũngiuga ana nĩ akũrĩtie kiugo kĩngĩ kĩgiĩ okorwo nĩ cattle dips na cattle dips nĩ tũgeragia gũciĩka rehabilitations no wacithondeka bwana wa mbungu nĩ ũkuona andũ aingĩ matienda gũikia ng'ombe mũnanda ta mwena wana gwitũ south mendaga o gũthiĩ gũspray no why na ici madhara maingĩ mũno na nĩ gũtwaragia na mheshimiwa Njatha turauga nĩ tũgũciĩkĩra ningĩ mbeca ingĩ gũciambĩrĩria nĩgetha tũhote kuona atĩrĩrĩ mathĩna maingĩ maroka na mĩrimũ mũndũ ahũra ndawa rĩ nĩ tondũ wa gũspray ng'ombe ko no mabundithio tũgĩe na capacity building andũ aitũ monio bata wa gũikia ng'ombe mũnanda. That is the best way in terms of health hazard. The other issue is about uhoro wa potato plant. Nĩ nĩ gwara mheshimiwa Maguna na ngacokie tondũ gĩcio gĩcio ndio nake bunge na ngacokie gĩa potato plant na ngwĩciria is in a better position to answer that. Yes, nĩheanĩte nĩ mbia nĩheanĩte mbia na gau angetongoria aikĩjĩtie nĩkanate wa mbugu aya nĩ agĩcokie nĩ wacokerio werũ ũcokie kĩũria. Thank you bwana wangu. Kiuria kiu nĩ ngũcokia na gwenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe gũgĩthondekwo kĩndũ gĩtaga kĩganda nĩ kĩendaga gũthondekwo handũ gĩgũteithia. Gwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a Kinangobu nĩ tũngĩrendire mũno kĩganda kĩu gĩũke gũkũ. Rĩrũ microphone yaku ĩna gathĩna kamwĩra mamĩthondekete harĩa andũ a sound gĩtũke haha. Kwĩ kĩũria kĩũrio atĩrĩ riboti ĩyo ya World Bank rĩ aikaria gũkũ marona kĩu nĩ kĩroto indo iria kana maendeleo marĩa ũngiuga nĩ mekĩtwo rĩ maũndũ macio matironeka gũkũ macinani na inyuĩ nĩ mũkoragwo thĩinĩ wa county assembly. Mũnene wa budget auga mbeca ikuo wĩra nĩguo ũtarĩ kuo. Toguo mheshimiwa Kwenya arauga rĩ thirikari nĩ ĩrĩ process tarĩ ona twahĩtũkia budget tarĩ ũteria tũrahĩtũkirie ira ona tumaga mbunge ũtukũ mũno nĩ ĩrĩ process tondũ tarĩ ona tuga haha nĩ hayanĩirwo mirioni 8 rĩ ti ũhoro atĩ ũgũka atĩ contractor aroke umenya no nginya mwambe mwĩke kĩndũ gĩtagwo okorwo nĩ andũ mambe ma apply tenders CDs shortlistwo contractor heo wĩra arutĩrwo LSO acoke rĩu anjie wĩra no cio ti ũndũ atĩ ũhanĩkaga mũthenya ũmwe. Koguo ũhoro wa kũhĩtũkia budget kana ũhoro wa mbunge yahĩtũkia budget na gũkinya rĩu part ĩrĩa ya implementation nĩ process ĩkoragwo ho na no nginya andũ metĩkĩre na mahe thirikari ihinda tondũ tũtingĩtuĩka atĩ wĩra witũ atĩ nĩ kũnegena tarĩu ndaigua mũndũ ũrauga ũhoro wa Makueni no wega twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ tũrĩikaria Nyandarua na Nyandarua nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo twarĩ na historical marginalization. Koguo akora tarĩu Nyandarua na bara cia rami nĩ nini koguo na tũbeca tũrĩa tũnini tuoneka wĩra ũrĩa ũrarutwo rĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩkwo ũgakora no wage gwĩka atĩa kwamba kuoneka no ti kuga atĩ ndũkoneka rũciũ kana ndũkoneka oke. Koguo nĩ tũhei thirikari ihinda tondũ twatuĩka andũ a gũkenegenaga hĩndĩ ciothe. Mũndũ wĩtagwo JF Kennedy augire atĩrĩrĩ atĩ tiga kũrora ũrĩa Amerika ĩngĩgwĩkĩra kaĩ ona ithuĩ tũtangĩona atĩrĩrĩ tũngĩteithĩrĩria thirikari atĩ ĩrute wĩra tondũ tarĩu ũkoraga aya tuhorere bwana tuhorere haya tuhorere bwana Njatha. Gwĩciria wa mbere niĩ ngwenda kuga o ta harĩa ngũmwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ thirikari ĩgĩka maũndũ mayo he harĩa yanjagĩrĩria na tũkiuga kĩganda kĩu gũkorwo gĩkarau. That's the starting point kana hau nĩho tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ aitũ tũngĩanjia mĩena yothe. Ũguo kĩndũ kĩrĩa ingĩmwĩhoya andũ aitũ nĩ mwaigua kaũndũ kamwe nĩ kanjio handũ
tondu actually reke tuge no twende muno gukorwo twina kiganda gitu guku no maybe aya Tore. Ke tuge atiriri na hau njuge personally tikuga ingiuga ati ni kukena ngenete ni kiganda kiu gukorwo gikarau no andu aitu ndimwire o ndimwire mungiigua kiganda kia mbere ni kianjio karau it doesn't mean kana tikuga ati na guku tutirikorwo na kiganda ta kiu. It's only that turanjereirie muono ucio tondu riu ri reke njuge atiriri wira witu ta the MCAs wira witu ni ku appropriate mbeca but hari aria ma executaga kiria tweka atia oguo mangikorwo their priority maronire manjie kou tutingigitindo hau tukirwa nao tondu kiria turenda ithue ona acio no andu a Nyandarua na aya MCA Omurungaro Bwana Kariuki ni ugucokagia kiuria getucoke hau rigi. Thank you Bwana Wambugu. Gwicira ni uhoro wigie kiganda kiu marauga. Ni uhoro wa kiganda. Andu aitu uhoro uria uri wa mani atiriri inoragia aria igwite na ni wendi ta andu a Kinangofu munene muno tungienda kiganda gikorwo gi guku gwitu na no nginya tukorwo tukimenya ati ithuĩ tũrĩ arĩmi a waru na nĩ kũrĩ arĩmi angĩ a waru makoragwo kũndũ gwĩtagwo Shamata na nĩ wega tũrore mũbango wa gavana tondũ ithuĩ ta MCA tũtingĩikara o gavana agĩa na mũbango tũkaũhũra na gavana gĩtũmi gĩa gũtũma agĩe na proposal ĩyo ya gũtwara kĩganda kũrĩa Olkalau nĩ kuona aronire atĩ handũ hau nĩ central kuma Shamata na kuma gũkũ Kinangofu. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ taũni itũ ya Karau rĩ andũ aitũ na nĩ mũthiĩte kuo rĩ nĩ mũĩ hana gĩcagi ĩngĩaga gũkorwo nĩ tũkwambĩrĩria industry kũu nĩgetha taũni itũ ĩkũre na nĩgetha tũhote kũheo mbeca nyingĩ nĩ World Bank nĩ tondũ mbeca ona icio mũraigua iroka 135 million citiroka gũka gũthondeka barabara andũ aitũ ciroka Olkalau tondũ Olkalau nĩ atuĩkire municipality koguo nĩ mwagĩrĩirwo mwambe mũrore Nyandarua tũtirĩ na taũni ĩngĩ tondũ tũrarĩ na kũrĩa gwĩtagwo Nyahururu tũkĩmĩkũria ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ Laikipia rĩu thirikari nĩ ĩrenda tũkũrie Olkalau nĩgetha ikinye status ya gwĩtwo municipality and it is through industrialization tũngĩhota gũkũria Olkalau no ithuĩ ta ateti akuma gũkũ Kinangofu tondũ twĩna waru nyingĩ mũno nĩ tũrahũrana mũno tondũ kĩganda kĩmwe Olkalau rĩ tikuga iganda nĩ ciathira kĩu kĩngĩ nĩkĩo tũrarũa na Gacomba na Wanjikũ wa Mũhũrũ na Njatha gĩgoka gũkũ gwitũ Kinangofu tondu na ithuĩ no tũkwenda gũkũ gũkũre no for the time being twambe twĩtĩkĩre gĩkorwo gĩkarao no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩgũka gũkũ gwitũ. Aya tuhorere nĩ tũkwamba kũrĩkĩria nĩ tũgũcoka na ciũria ingĩ kuma kwĩikaria gũkũ andũ nĩ moneka nĩ arakaru mũno andũ nĩ arakaru no ona tuhorere tũgĩcoka he kĩũria haha kĩa mũndũ ũgwĩtwo Peter Ngaroia auga atĩ the Kinangop leadership is dead asleep because they have been unable to lobby through the national government like other leaders from other regions. Nĩ mũgũkorwo mũgĩcokia kĩũria kĩu mwere aikaria gũkũ nĩkĩĩ mũreka in terms of lobbying kana atĩa o ũndũ ũmwe na ciũria nyingĩ kuma kwa aikaria gũkũ ica ikuhĩ twambe tũrĩkĩrie tabarĩra nĩ Edith Mũrano kuma gũkũ engineer sub county ya Kinangofu county ya Nyandarua tũgĩcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.